Kananethwe rwimbo rwitagwo ungenagia ungegagia ukangenia no kangegia rwitwo ni Kamburi ni ngwihokana wagwa wacanjamuka muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatatu koguo ikuna twarikia maundu megie horo wa uteti tuko tugithie micini itu mathira twaririe horo wigie thabari ya macakaya andu aingi hindira makwirwo matimenyaga mundu ekurutia nako haya hindira ninge gwakuo mundu ragirie guthi kuga kana kwira aria makwirirwo mundu wao ni athie matimenyaga mekurutia mundu na ha ona ciana ni ikuagirwo na tuti twamenya ati ciana ni korwo gifatara ona cio korwo ikiaririo na igerie gutirithio thabari iyo ya macakaya mutukwaririe horo wa thabari iyo kona kiuria kana woni kana hi mundu anakwira kaundu ukigwa nduna kena no tondu meima macakaya ndungiuga no ndu warakara ni agwikira kironda kingi no ndumire namba itu SMS uku thiini wa studio ni 2288 ritwa rakwa ni Njoroge wa Githinji na ngakunyita ugeni ndinyihitie thiini wa thabari itu ya muthenya wa umuthi ya kuramata mucitukiro horo wa thabari ya macakaya thiini wa studio twina Madam uroka rita ria mbere guku thiini wa thabari ino inoro rucini makiria hindi ya kuramata mucii tumunyiti ogeni na njira nene tondu nake no uhoro munene makiria guko uhoro uyu wigie gutarana na etagwo ndigari toreka na ndege yugire acha reke yugire ajitagwo Lea Gĩcia na ndi mutarani ucio niguo wira uria ndutaga ngaruta thiini wa kambuni etagwo Ruby Counseling and Mediation tondu ndirio muiguithania ni ndaranaga na ni njiguithanagia andu ucio niguo wira uria ndutaga ni ndakena muno ni gukuona no na ria mwisho ria ndirigite handu tondu handu ndagikuonire ri ndakurire mwena muthuri murata wako gwitwo Kibuna muno Kibuna wa Torito Gardens ni mundu ni murata wakwa muno tondu riria ndathie Torito Gardens ni ngora ni kundu kwega muno gwa family karibu sana na wacoka ri ugeithie mundu ucio gwitwo Mr. Kibuna na mutumia wake ni ngugeithia muthuri gwitwo Gĩcia ni ngumugeithia Gĩcia ona andu othe akuria Kahawa West Full Truth Church ona ni nje ni meroreire na ni mendete tabarira ciaku muno ni ndacokia ngatho kanyugire ndĩrĩcina muthenya wa umuthi agakumbuka video kadoga ni marakua muno na marakua kinya mundu na tagaite kana na tehariria ona andu amatiharirie mundu wao marastukia horo ka atamenerio metha-ini ni akua kuma riria covid yokire ngwiciria ikuo ni cithiite iguru muno ugakorwo o family ugakora thiini wa family ni kurakuo muno mathiko riu andu ni mamenyerete he hindi kurakora gugakora itura ni riraikara muno andu mangikagia na mathiko no tha icio urakora thiini wa itura rimwe andu na ni mararigwo uria megwika tondu mekwina mathiko matano within the same day ni undu wa iku cia covid na koguo uhoro wa kieha gia gikuo ni ukoretwo ingihite muno na andu magakorwo makirigwo uria megwika riria matigwo ni andu marendete muno na andu matarerigagirira no makue tondu gikuo giki kironekana kuri andu anini mbeu njithi andu anini muno andu akuru koguo uhoro wa gikuo ni uhutitie family na njira nene muno no gakora ringi ona hindi yo mundu akua muma na mundu tha ici no racoka gustukia urona ringi kwanja social media mundu ni akua ngwiciria he handu tugubatara kurora ta andu na tarata ya kana andu a family riria gwakuo uria tubati gukinyia ndumiriri ati ni mundu muna ni akua handu ha gweterera ringi social media ni ikoretwo igitumakia ukahingura social media ni urenda kumenya uria bururi urathi na mbere no kindu kia mbere kiria urona gakora ni murata murari nake ira kana muma nake ni mukwaritie nake ati ni akua nugakora ringi na maundu macio magikirwo thiini wa ngenda citu family ringi ndikoragwo yui mamenyagira thiini wa social media no na mundu arikite oh my god na gutirero nginya ona matirakwira niki ona ringi ndamenya kana ni gukua kana ti gukua riu mona uria ndumiriri mwe iria cokete kurekererio ku ni nditu niguo ngwiciria hena bata tuthi na mbere especially ithu atarani guthi na mbere na kwariria andu especially ithu twendete especially mbeu njithi tondu ni ithu twi mitandaoni muno ati ni wega muno korwo wi sensitive riria urekira undu wigi gikuo thiini wa platform yaku tondu no hakorwo we urakira tondu hena undu urenda kugaina platform yaku no ndunenda kumenya mundu ucio ndumiriri yo wekira ri family yo ri hihi ni mekumenyete ngania ni murwaru muno kana ni mekumenyete mundu muna ni akua tondu koraga riu korwo no njuke hariwe Githinji nguikarie thi ndi murata waku nguikarie thi ngwire ngania twarie njoke ngwire ngania ni akua urio kunyita uhoro ucio no ukorwo wina ngurani nene muno
na riria wakora ati undu ucio wekirwo social media-ini koguo na ndunagĩa na ihinda rĩa kuharĩrĩrio. Ndeto cia gĩkuũ nĩ ibatiĩ kũnyitwo na ũritũ mũno mũno, na nĩ ibatiĩ gũtambio na njĩra bacĩrĩre mũno, tondũ he mũndũ ũngĩra ng'ania nĩ akua agwe akue, na nĩ tuonete na nĩ tuiguĩte andũ aingĩ mũno atĩ nĩ arabreakĩirwo news cia ng'ania nĩ akua aragwa arakua. Koguo nĩ tũgũbatara kũmenya no ũbatiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ĩyo, abatiĩ kũmĩtwara na njĩra ĩrĩkũ, abatiĩ kũmĩtwara na amĩarĩrie kũ, tondũ kaingĩ ta rĩu ingĩkorwo ingĩnyita ndũmĩrĩri atĩ ng'ania nĩ akua itanakwĩra nĩ ngwenda kũmenya harĩa ũrĩ, na wanjĩra harĩa ũrĩ nĩ ngwenda nginya kũmenya nĩ thĩ wĩikaire kana nĩ ũrũgamĩte, nĩ ngwenda kũmenya mwĩna andũ angĩ mwĩnao hau itana break the news, tondũ kaingĩ tũrakora ndũmĩrĩri ĩno yarekio wĩ wika uma bara ona super highway nĩ ngari ũgũtwarithagia mũndũ akũrĩa akwĩra Ngai no amenya ng'ania nĩ akua. Ũkoraga mũndũ ũcio nĩ amaka na no arute mũrimũ hau na no agĩe na mũtino. Koguo nĩ harabatara ũkorwo ũkĩmenya atĩ ndũmĩrĩri cia gĩkuũ nĩ ndũmĩrĩri cibatiĩ kũnyitwo na ũritũ mũnene mũno, tondũ gĩkuũ gĩtiguanagĩrwo na gĩkuũ gĩkoragwo kĩ unique. Ruo rũrĩa wĩiguaga rukoragwo rwĩna mwanya na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na koguo rĩrĩa niĩ ũkũndehera ndũmĩrĩri ya gĩkuũ no wega ũkorwo ũkĩmenya ũndũ ũcio no ũthũkanie mũno kana no hote gwĩtiria. Gwĩkũ icio tũraiga cia hinahi, tarĩu kaguo mũndũ nĩ mũtino wa barabara, koguo nĩ ndaima handũ na ngĩ muma nake ndagĩka cigana ũna ũkwanjia mũndũ atĩa, tarĩu muma na mũndũ haha na nĩ wona mũndũ wao nĩ akua kana nĩwe mwĩnake no nĩwe mũndũ ũrĩa makuhanĩrĩirie. Ona tiga ũguo ndĩracokire kuona kũrĩ andũ makoragwo mendanĩte na andũ angĩ na njĩra nene ona gũkĩra andũ a family, nginya arata megũbreakĩrwo atĩa na kĩu kĩa hinahi kĩendaga atĩa. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno rĩ nĩ kwenda kwamba kũmenya family rĩ meha ũcio ũrenda kũbreakĩra news rĩ, tondũ rĩngĩ kwa mũhiano rĩngĩ nĩ mũthuri wakua, koguo mũndũ wa mbere ũrabatara kũmenya rĩngĩ nĩ mũtumia na rĩngĩ aciari, koguo ũgakora hakwa itana break news icio kana itanaigua ũrĩa gwathiĩ rĩ, ngwĩrora thĩinĩ wa twĩtainwo atĩa nawe, kana okorwo angĩkorwo tũtiĩtainwo tũtirĩ close nawe rĩ, njarie mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno gĩthĩnji, mũndũ ũrĩa mũrata waku wa hakuhĩ niwe ngũhũthĩra break the news, tondũ mũrata ũcio waku wa hakuhĩ nĩ akũĩ, nĩoĩ ũrĩa reactaga, nĩoĩ ũhũthũ waku, koguo nĩ ekũhota gũkwĩra na njĩra njega gũkĩra kũbreakĩrwo news nĩ mũndũ wĩ haraihu mũno, nĩ kuona gĩthĩnji no news icio nĩ ndĩrenda gũkũbreakĩra, nĩ ũkoraga nĩ ciagĩa na ũritũ he mũndũ ũcio na njĩra njũru. Koguo rĩrĩa mũndũ ndũmĩrĩri ya gĩkuũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkinyio, ũndũ wa mbere nĩ kũmenya mũndũ ũcio ũrathiĩ kũ-break news icio rĩ metainwo atĩa na mũcio wakua, metainwo atĩa na family ĩyo, koguo ũgacaria mũndũ wĩ close to the family, and again mũndũ ũkũhota gũkinyia ndũmĩrĩri ũrĩa ĩhana, tondũ ũkoraga kaingĩ rĩngĩ ndũmĩrĩri ũrathiĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ona ndũrĩ sure nĩ atĩa gũthire, ugakora maũndũ maingĩ wathi kuga ona gĩkuũ kĩu gĩtinahanĩka na njĩra ĩyo. Koguo ĩrabatara mũndũ ũkorwo wĩna riboti njega ya gĩkuũ nĩ kĩahanĩka, gĩkuũ kĩahanĩkĩra handũ hana, gĩkuũ kĩahanĩka na njĩra ĩno. Koguo ũgĩtwarĩra family rĩ ũmenye kĩrĩa ũramatwarĩra kĩa mbere nĩkĩo manyitaga na nĩkĩo mareactaga. Okorwo nĩ ekũgũaga ekũgũa nĩ ũrĩa wamwĩra accident ĩyo yonekana, na koguo ũtarĩ na ũma rĩ ũgũkora he ũndũ watũma wĩkĩke ũtangĩkĩka, korwo nĩ wahota kũmũtwara kahora make sure harĩa ũramwĩrĩra handũ hega. Nĩ twĩraga andũ mũno rĩrĩa ũrathiĩ kũ-break news ta icio, make sure ũrĩa mũraria nake mũndũ ũcio ũrathiĩ kũhe ũhoro ũcio nĩ aikarĩte handũ safe. He mũndũ ũngĩra ũguo eriko oe kahiũ ethece nĩgetha akue, tondũ ndaretĩkia mũndũ ũcio no amũtige. He mũndũ nake ũngĩringithia ngari, he mũndũ nake ũngĩrũga ngoroba igũrũ muma balcony-inĩ atĩ nĩho ũramwĩrĩra ũhoro ũcio no arũge. Koguo nĩ habataraga make sure atĩ harĩa mũrathiĩ kwarĩria mũndũ ũcio ĩ sawa, atĩ ona korwo angĩgwa mũgeka-inĩ. Andũ aingĩ merwo matiĩtĩkagĩra, andũ aingĩ merwo ona ndugata gũ control ya mekoreact, ta njĩranga ta tiga kũgerera mĩrũ, ta njĩranga atĩ nĩ tiguo ũrenda kũnjĩra, nginya ũkahana tarĩ ona tarĩ haro. Koguo rĩ ona ũkũmũkora atĩa nĩgetha etĩkĩre, tondũ no njĩra cigerio kũmwĩra nĩ ikũruta reaction ĩrĩa kũmĩka, no angĩ matiĩtaga gwĩtĩkĩra. Kenya nĩ tũtiĩtĩkagĩra gĩkuũ. Ngwĩciria ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũhoro ũkoragwo na ruo mũno,
na nä ruo rutahotaga gutaririkira kana kugia na mubango na koguo mundu uyu riria wamugwetera kana wambia kumuhe ndeto cirathi tari giku kionekana mwiri ni uriaktaga na koguo ni gukora ona no guthwo ikofi mundu ni gikuo guthia kumwira ng'ania ni arakuire guthi gutwara ndumiriri yaku ya macakaya ukore ni akuhura na ucio ti kwenda gwake iyo ni reaction yumanaga na mwiri ati riria stress tondu ucio ni ndu gutumuge na stress either ni hari ndu twitaga flight kana fight either ni ukora mundu ucio ni agwa ni erigwo kana he ungi gukunja ngundi na koguo onawe uratwara ndumiriri ino ni wega ukorwo ukimenya ati gikuo kana ruo rwa gikuo no rutume mundu eke undu ogothe handi koraga kwina ciana nini ringi ni baba kana ni mamu wao waku kana ni mundu wao waku kana na cucu wao twetwo na twendete cucu wao twana na twiragwo atia twana na twagirie ku breakiro news ta yage kuna njira hana atia undu uria uri wa bata muno githinji ni kumenya atiriri mwana ni mundu wina hakiri ciake ni mundu complete wina meciria make mwene na koguo kaingi twanakora riria undu tocio wagikuonekana ithu turenda kurora andu aria nene andu aria ngima tugage aria me college ni maramenya no tutunini tutiramenya ona mwana munini ena right ya kumenya uria kurathii na mbere na koguo haria ukumenya ati mwana ena meciria make ni uhota guikaria mwana ucio thi ukamuikaria thi na njira njega no kamubreakira news ici kahora ndugathi wikarie thi mwana umwire by the way unajua shosha amekufa ugukora mwana ucio ni more damage wa mwika na no muikarie thi no okore ringi ni ta showeri uikare thi na wanjie kurehe wanjie kumuria thigo kwi wengiri twathi gwa shosho ni ndonire ta mwaririe muno twathi ni gwa shosho ni ndonire ta guthakirie muno ugerere haraihu nigetha ati riria ritwa break news cihe mwana uyu ni ekuhota gukorwa akirelate na kaingi ciana uria cikaga ringi ni kurira gekurira kana kangi kage kurira ukerengania ni akuaga kurorio uguo na gathi thako-ini ugakora mwana ucio kwao ni gwakuirwo no mutiraririkana riria muonire mwana ucio akirira na kaingi turizota tukaiga atiriri ni kara understandire na ihenya ucio koragwo uri ugwati munene muno mwana ucio arateng'era ithako-ini tondu hena karua tarenda gwitikira na koguo mwana ucio ona mangikara ko ringi ni thukuru aragiritwo mucii mwone ndanarira ndari na kieha muno tikuga ati mwana ucio ni iganira tikuga mwana ucio ni mwega ni afataraga gufuatwo nigetha atigirirwo undu uria arerirwo mucokerere no mwire umuthi wone uria ka react gatinarira gatinonekana takamaka rucio ri nyingi umwite umuikarie thi umuri na ni wega nginya kumuria we kuringana nawe mwana wakwa ri ureciria giku niki gikugionekana ri ni atia guthiaga nigetha mwana ucio riria gutuika ati ni ara maundu macio mothe ni maraingira thiini wake heu ni aramenya giku niki haya he twana tukuagirwo twi thukuru tuthoma na tu na tutukira twira gwate turata twakana kau gakua hihi wera ti muciari wakwa kana mundu munene ni mundu maikaranagia nake twana ni wega muno njugaga ni wega kubreakira ciana news ya giku either ni muciari wa mwana ungi marathoma nake kana ona ni mwarimu tondu ringi ni ukora cukuru mwarimu ni akua no twana tutinerwo ugwati ukoragwo ndeto no cirithi koguo inyuĩ aciari ni murerirwo ni murandikirwo kanoti murerwo mwarimu muna ni arakuire no mwana ndanerwo ukora ciana icio ciaiguira na kuu citikoragwo na mundu wa kumomiriria itikoragwo na mundu wa kumathikiriria koguo wakora mwana ucio ni guthukana makiria kana uhoro wa giku kiu ni wa mugutha muno na ugakora mwana nginya ura performa wega cukuru ni anjia gucoka na thutha tondu he undu ata processire na ni areuria ta mundu akarigwa ati angikorwo mwarimu yari mwarimu wakwa ri ndaregire kwirwo niki ni akua kaigi ku gitakoragwo kindu kiega ciana ikuaga niki no mwana ucio ni egutwara meciria kundu kuraihu muno haya riu ni twarikia kwira mundu kuri andu mokaga hindi ria kwina macakaya na tugucoka tuke nginya muthenya wa mathiko tondu naguo no uri maundu ni utigaga ironda nyingi muno muthenya wa mathiko no tuke andu mokaga kumiriria mundu bata wao na hindi andu mokaga guikaria na macakaya maria mekagwo kanitha wa macakaya riria mundu akua na andu a family okohe undu uteithio makorwo magibatara munene muno ni andu aria megukama marugame nao na maita maingi muno ni njereirwo ni andu ofici gwakwa makinjira ng'ani okire kunyumiriria ndakwirwo ni muthuri na uria njirire nginya muthi ndiri ndamurekera na koguo ni wega njuge ha nigetha
mwiroreri witu amenye ati riria wathie gucerera mundu gucakaya na mundu ukwirirwo angikorwo nduri na uma na ciugo irio kuhuthira ukiumiriria mundu ucio tiga kwaria njuga kangethe Njoroge ona ndiramenya mukoragwo nake guku nikio ndiramugweta riria wathie kumiriria mundu gutiramakania ciugo irio kumwira tondu ciugo citininaga ruo rwa gikuo ni kumiriria ciumagiriria ukagwa kwa wikare hau nyonage wiho ukagwa kwa ugerie kumenya kana ni ndithambite ciana ni irite support iyo niyo ikoragwo ya bata muno gukira ciugo na koguo angĩkorwo ndũrĩ sure na ciugo iria ũgũka kwaria tiga kwaria tondu koraga mũndũ ũngĩ ũraera mũndũ we na wĩna mũnyaka nĩ baba wanyu wĩna mĩaka ũrarĩ na mĩaka 40 ũrakuire niĩ witũ akuĩte ndĩ mũnini ũgeciria mũndũ ũcio nĩ kũmũmĩrĩria wa mũmĩrĩria no rĩrĩa nake akũrora ndanona kũmũmĩrĩria ona mũndũ ũtaracakaya nake rĩrĩa mũndũ akuĩrwo ũndũ wa mbere ũbatiĩ gwĩka rĩrĩa wathi gũcakaya nake validate ndio kiugo kiega gĩa gĩkũyũ nĩ kĩrĩkũ eke muonie nĩ ura understand mũndũ ũcio akuĩte nĩ mũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wake korwo ho enda gũtũma na nduka wĩrutĩre onokorwo wĩrutĩre ũteng'ere mũrie urenda nĩ mũrĩte he kĩndũ mũrabatara ageni arĩa maroka gũcakaya nawe rĩ hihi nĩ maranyua maĩ ũgateng'era ũkagĩra mũndũ ũcio ona macakaya na mathiko mangĩgathira nĩ akaririkana nĩ warĩ kuo rũgendo rũhũthahũthaga hĩndĩ hena andũ maramũnyitirĩra nĩ akaririkana koguo rĩrĩa family kana arata manyitirĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akwĩrĩirwo nĩ ũkoragwo ũrĩ ũteithio mũnene he mũndũ ũcio mũno haya rĩu nĩguo mũthenya wa mathiko andũ nĩ maheagwo kanya nĩ gũkaga ma celebrities nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno nginya ateti makaria hĩndĩ ya mathiko na makaria ciugo imwe insensitive kana imwe ciugo iratũma nginya ũrie maheirwo kanya no marie ũkaga nginya kahinda ga kumagaria mwendwa wanyu kana mũkaga kahinda privacy yanyu ĩgathira ũkora nginya mbica cianyu nĩ irahũrwo mitandao-inĩ cia mũndũ ũcio ũkuĩte na rĩngĩ nginya maũndũ marĩa moru anekarĩ nĩ maracambĩrĩrwo na kũu mũgakorwo mwĩna kĩronda rĩngĩ gĩa thoguo kana kĩa mamu wanyu na kũu bara mitandao-inĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩega ithuothe tũmenye atĩ gĩkuũ gũtirĩ mũndũ gĩtangĩkora na koguo nĩ njĩraga andũ ũrĩa we ũrenda kũhandwo mũndũ ũngĩ rĩrĩa akwĩrwo menya nawe ũndũ ũcio no ũgũcokerere angĩkorwo we ũgũhũthĩra ihinda rĩu kwĩyendia tondũ maybe ti ũru rĩngĩ gũgĩka maũndũ marĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka no nĩ wega ũmeke na njĩra we very sensitive atĩ ndũnagarũra mathiko matuĩke ũndũ ũngĩ ndũnaima family kanya ga gũthika mwendwa wao na njĩra ĩrĩa mangĩenda kũmũthika nayo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa warehe na koguo nĩko hako harĩ na bata mũno rĩrĩa waheo kanya ũrũgame ũtanamba kwĩyendia angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda kwĩyendia kana he ũndũ ũrenda gwĩka reke family ĩmenye nĩ mũnyitanĩte reke family ĩmenye atĩ nĩ ũra understand meruo-inĩ rwa gũkuĩrwo ũtanamba gũkorwo gĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe kwĩna maũndũ maingĩ makoma nĩ njikara ngĩroraga ciũria wona ndũkarigwo kaĩ no ndĩrathikĩrĩria ũrĩa ũrauga kaingĩ wokoraga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akua nĩngĩ tugera na mũtumia ũngĩ handũ araigĩte ũtukũ ũcio ona kairĩtu no kana mũtumia ũcio no aracakaya nĩguo ona andũ a nyũmba yao moka kũiyĩra nginya taito nginya macabi ma ngari na kĩnaki akongerwo ruo rũngĩ rwa kuongerwo mathĩna mangĩ kana ona mũtumia ũcio watigwo na rĩngĩ nĩwe wa kawaida ciana brother cia mũtumia ũcio cigoka kũiyĩra indo iria mũthuri yani ũgakorwo nĩongererwo ona ndarĩ rathikwo na mũndũ ndarĩ rathikwo kana kuongerwo nginya macira na nginya ndĩrathika mũrata we kana mwendwa wake rĩrĩa gĩkuũ kĩonekana rĩ nĩ gĩũkaga na maũndũ maingĩ mũno gĩkuũ nĩ gĩkuaga nĩ gĩkuaga iũndũ nyingĩ mũno na rĩrĩa mũndũ akwĩrwo nĩ mũthuri kana akwĩrwo nĩ mũtumia agĩa na ihinda rĩega rĩa gũcakaya na athika mũndũ wake wega horeire nĩ hagĩaga na ũhũthũ wa mũndũ ũcio kũhona na ihenya gũkĩra rĩrĩa gĩkuũ kĩonekana then support ĩrĩa mũndũ ũcio akwĩrwo abatiĩ gũkorwo akĩheo rĩ ĩgakorwo rĩu nĩ mbara arongererwo ũkoraga mũndũ ũcio na ndanagĩa na ihinda rĩa gũcakaya ndanagĩa ihinda rĩa gũthika mũndũ wake wega na koguo after mathiko ithuĩ tũriugaga ng'ania nĩ athikirwo no hĩndĩ ĩyo rĩu mũndũ ũcio nginya emũthike andũ mehera thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ no nĩtuonaga rĩrĩa gwakuo mũciĩ andũ nĩ maingĩhaga kũngĩkorwo nĩ kũrarĩ na mbara na ngucanio andũ acio a family nĩ magaga kũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũcakaya na koguo rĩrĩa maga ihinda rĩu ona mathiko mahĩtũkĩte andũ acio nĩ ũkoraga rĩu nĩ hĩndĩ mararĩra
andũ acio nĩ hĩndĩ makoragwo marĩ atukanire, andũ acio nĩguo koragwo nĩ hĩndĩ marorania, by the way ti kũrota ndarotaga. Koguo nĩ wega rĩrĩa mũndũ akuirwo mũkamũhe kanya ga gũcakaya after mathiko, na mũndũ ũcio rĩrĩa mwamenya atĩ maũndũ macio mothe ma mathiko nĩ mathira, agaikario thĩ nigetha mũkarĩria maũndũ macio mangĩ ma family. Haya, Jambo, I'm a victim too. Uyu ni mundu witagwo Kennedy Kibunja. Ndahurire my brother akijira atirire ona twathi mocarĩ kuiga mwiri, ngimuria I was like what is happening? Akijira I thought you knew. Kindu kiu tuteke traumatized. I got a lot of apologies to my mom wajugo na watha ngari. We spoke a night before I lost my daughter with mom. I told her my daughter is sick. When she called me in the morning, I just told her mom my daughter died and I heard her screaming. Don't you say? I had to call my younger brother to console mom. Sometimes it happens, I can't tell. Rimwe ndumenyaga wabere ngugaga ni uwi. Wakeri ndui we wakwirwo ring no mnya mwakwirwo muri aingi na mundu wa mukwira ni mwina connection ingina your brothers kana andũ arĩa mũtarainie uko break news ici atia. Ni hakoragwo hari na bata muno atiriri. Mundu ucio ri riria uramuhe ndumiriri hena uhotekeku ti uramubreakira ria mbere, ti uramwira ria mbere no konie kuiguite, na hena uhotekeku urio iguru ati mundu ucio ndoi, na koguo hindi ciothe urathi gutwara ndumiriri teyo ni ufati gukorwo we sensitive na ndugakorwo kiihuriria ta mundu ucio ringi tangikorwo akimenya thie na njira ati ni ura break news icio wi wa mbere, na koguo ni ugubacirira ciugo irio kuhuthira tondu nduri na assumption ati no ko ni moi no ko social media ni ahingurire tondu ndaigua undu ucio wi mitandaoni. Koguo riria urathi gutwara ndumiriri teyo witue niwe uramwira wi wa mbere tondu uria gubanga ciugo ciaku uria gutwarithia mundu ucio ni ukumutwarithia na njira bacirire. Hekiria ndona gikiyumiria na kiandikitwo makiria ni tandu tatano uguo wakoraga hindi ya macakaya urigo mundu akakwira niona ndakwirwo niona nini tulisite our friend ona ndio thura na macakaya arasi umuruo ruria aiguire ni ruo raigua tugicenjia tia miario itu ya kuonia mundu wanjira tuhuthire kiugo gitagwo validate ati mundu ucio arakwire no kon bond yake na yaku na ruo rutiguanagirwo tungiteithia andu atia horo wa kwira mundu riria wathi gucerera kundu gukwitwo wagire kuga ciugo iriku. Riria wathi gucakaya na andu maracakaya gukwirwo ni mundu wao, ona kungikorwo wathi gucakaya nao tondu ni marakwirirwo ni ithe na baba wanyu ni akuire, ni ufati kumenya ati ikuo ici ruo rwa gikuo rutiguanagirwo na rutihanaine. Uria we wekire tiguo aya mabati gukorwo magika, na hena undu wa bata muno andu mabati gukorwo makimenya personality ya mundu uria we ohana eza we mundu turi tofauti uria we ohana na muno uria Kamau akangethia hana muri andu tofauti muno, na koguo uria we ukuhando uhoro wa gikuo nake uria kuhando na uko wina njira ngurani muno, na koguo riria woka kunyumiriria ri tiga kundindikiriria ndire tondu we ni waririre, tiga kundindikiriria njage kurira tondu we ndwaririre. Ni wega kuhe mundu kanya ga kumu uria we na njira iria we kwenda. Kaingi ni tukoraga riria twathie gucakaya ugakora andu ni maikarite thi, rimwe ni twenda ku break the silence, ni turenda nyumba yo ihane terario, ugakora riwe ni hindi warehe iguru uhoro waku hindi yaku riria wakwirirwo, ugakora andu na he kanya mwene uhoro arie. Na riria turatarana twiraga andu atiriri riria mundu akwirwo amuhe kanya ga kwaria ni njira ya kuhona, na koguo riria twathi tuikara thi mundu ucio angikorwo ena hinya wa gututariria ni atia kurathire muhe ikanya ataririe tondu o uria araria undu ucio thiaga ukimuhuthagira. Riria ithuĩ tuoka twanjia kuga ihe ona ni by the way ona ni mwana wakwa riria akuire ndekire ABCD, ukoraga riu ni weheria attention he mundu ucio riu ni we ureteithia eke tuhe mundu ucio kanya arie. Kaingi ukoraga tariu angiko ni muthenya umwe mundu wa mbere uria aganiire uria gikuo kironekanire amuganagira na ruo ruingi muno, no kungigatuka themo ya hwaini ukoraga riu ni athiri akihuthaga ikoro mundu ucio ndanaheo kanyaga gutinda akiaria. Undu ucio ni ukoragwo uri muritu. Ni wega guthika andu aria matariraga kwi andu matariraga ni wega mundu atararira ni tugire kumaka. Ni twagirirwo ni kumaka tondu ni kuonania ararira maithori makaingira na thiini tondu gutire mundu ndigwiciria mundu wina meciria mega no akorwo mukuire agakorwo mukenu
no nginya hako hena kaundu na koguo mundu tarira ni kuri ni ndakwira ni tucakayaga tutigaine ni ndu wa umbe witu ria tumbitwo na koguo he mundu tariraga na he mundu uriraga no wega ona uyu tararira tumuhe attention no wega no wega tugakorwo na ithuĩ nĩ tũramuhe support muno na njĩtĩkĩria njuge kaingĩ family rĩrĩa mũthuri na mũtumia makwĩrwo nĩ mwana kaingĩ tũheaga mũtumia nĩwe maitho maitũ makorwo he mũtumia twendaga kũmenya mũtumia hihi arathiĩ na mbere atĩa mũthuri tondũ nĩeyũmirie tondũ nĩ mũthuri rĩ tũkariganĩrwo nĩwe na ũhoro ũyũ wa mathiko wathira-rĩ ũkoraga rĩu family ĩyo na mbara nĩ ĩkũgĩa tondũ andũ aya nĩ andũ erĩ tofauti mũtumia nĩ aragire kanya ga gũcakaya no mũthuri tondũ ndanarĩra arĩ o hau ti kuga atĩ arĩ hau tondũ maũndũ we nĩ arahotire gũ process ena ruo rwĩ ngoro na koguo mũtumia nĩ marĩaria nyũmba ona mbara ĩkaimĩra tondũ andũ aya me mabũrũri merĩ matigaine koguo either mũndũ nĩ ararĩra kana ndararĩra nĩ abatie kũmĩrĩrio mũtikanake nĩ atĩ ng'ania ndararĩra nĩ sawa tondũ maiga areyũmĩtie areyũmĩrĩirie he mundu kaingĩ rĩngĩ kũringana na mũtugo witũ nĩ ũkoraga mũthuri one na ruo mũno na kabathi kĩoru athiĩ hingĩre arĩre tondũ nĩ mũtugo no wega kwaga kũrĩra in public angĩkorwo nĩ ũkũhota kwĩyũmĩrĩria no rĩrĩa wĩ wika thiũrĩre na njĩra mũndũ angĩkorwo ndũkũhota kũrĩra mbere ya andũ no ngĩoya karamu wanjie kwandĩka ũhoro wa mũndũ ũcio wa gũkwĩra wĩ mũndũrũme wĩ handũ ikarĩte thĩ ũguo woe karamu wanjie kwandĩka ũkoraga he ruo nĩ ũhotaga kũrĩra nĩ ũhotaga maithori nĩ maimaga na ruo rwa ngoro gakora nĩ wahota ku express mũno rĩu rĩ macakaya matithiraga mũndũ athikwo kana gũcakaya mũndũ nĩ gũthiaga nginya after kaburi rĩu nakuo gũthiaga atĩa after mathiko mathira mũthenya wa mathiko andũ mainũka andũ acio magĩrĩire kwĩrwo atĩa no agĩrĩire gũkaga kũrĩo na maũndũ ta macio tondũ rĩngĩ mathiko mathira andũ mathiaga mũgatigwo mũrĩ ike mwĩ family rĩrĩa mathiko mathira na andũ mainũka mũndũ anakuĩrwo aingĩ arĩa njamanagia nao manjĩraga hĩndĩ yao ĩrĩa yarĩ nditũ mũno nĩ after mathiko tondũ ririkane rĩrĩa macakaya marekagwo mũciĩ ũcio ũratũire wĩihũrĩte andũ okorwo nĩ ciana cia mũciĩ ũcio mũtumia okorwo nĩ mũthuri ũrakuĩte hena matata hena cũcũ hena majirani makoragwo kuo kũmenya ciana nĩ irarĩa ciana nĩ cikarĩte wega na koguo rĩrĩa mũthenya wa mathiko wakinya wathira ũkoragwo ũrĩ mũthenya mũritũ mũno tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ atigwe wika na kaingĩ ũkoraga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa waingĩra thĩinĩ wake hau nĩho rĩu akinyaga akaona haiya kumbe ti kĩroto ndĩrarĩ kumbe nĩma nĩ ndĩrakwĩrĩirwo koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe tũkamenyaga atĩ mũndũ rĩrĩa gũkuĩrwo validate ũndũ ũcio reke maũndũ marĩa aragerera mũthiĩ na mbere na kũmũsupport tondũ rĩrĩa mwainũka nĩguo hakorwo hena ũritũ mũingĩ koguo wĩ mũrata tiga kuga atĩ niĩ ndĩrathiaga tondũ kũrarĩ na macakaya thiĩ na mbere kaingĩ tugaga Jesũ nĩ ariũkaga kũmarora na no Jesũ ndoimaga igũrũ atĩ nĩ Jesũ koguo we wĩ mũrata wa family ĩyo we nĩ ũthiaga kũmarora na kaingĩ no wega ũgakorwo wĩna ũmũndũ atĩ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wĩhithanĩirie tũrathiĩ gũcaria mũtumia ũcio nĩ atigirwo nĩ mũthuri atĩ we nĩwe ũkwenda gũtuĩka wa kũu korwo wĩ genuine ta mũrata wa ma ũrĩa we ũngĩenda wĩkĩrwo nĩ njĩraga mũndũ ĩkĩra iratũ wĩkĩre iratũ cia mũndũ ũcio ũrĩa we ũngĩenda family yaku ĩrorwo wehera ona we ya mũrata waku rĩrĩa mũrata waku ehera marore atirĩrĩ Lea akamwĩra kamwe wakũrĩtie ciũria igĩrĩ tũrĩkĩrĩrie mũndũ agĩkwenda agĩũkora kũ kana namba yaku ya thimũ ona mũno ngwenda namba ya thimũ tondũ ndona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra atĩ erirwo kĩũndũ kĩndũ kĩu tũrakĩmũturaga nginya gũkĩra gĩkuũ yani ũgakora werwo kĩũndũ nĩ gũcakayaga yes no ũrĩa werwo wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte rĩu akorwo na ruo rũingĩ rwa mũndũ ũyũ na gũkĩra nginya ũrĩa gũkwĩrĩire ngoragwo Kiambu Doctors Plaza namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 389 162 0721 389 162 thengiũ mũno Kamau nĩ wathikĩrĩria ndeto ĩrĩa tũkoragia mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ mokaga Kamau rĩrĩa ũkwĩrĩirwo makarukia kiugo ikiugo insensitive na mũndũ arenda kũmenya ũraine na mũndũ ũcio mũkui atĩa ndĩna kĩũria hingĩre kũria gĩa gũtũrithia ino njũrie kĩmwe nĩ ũndũ wa mathaa na ndĩkĩgeithia mũgeni thengio ũyũ ũtararĩra rĩ maithori hi tũrona rĩ
mathi na kuthini mekaga atia kuri mwiri wake? Riria maithori mathi na kuu thiini andu acio kora makire ukona mundu ucio ni arethambaga riu ni atiga gwithamba ni arari mundu mukeni ni atiga ni kuga hena kamurimu ka meciria kaingira thiini wake na koguo tungiaga kumuhe support ati tondu ni twarora tuona tatararira hena mathina mangi monekanaga na thiini mundu ucio ni ukora nginya ni atuika depressed ni undu wa gikundaririre ndonire mundu wa kumumiria tondu ndaguire agibatara kuoyo na koguo ukora mundu ucio kahora maruo tondu ndio na maruo me thiini ni macungagiriria mundu ucio na kurwara no arware mundu ni abatie gwicirithia kana gucirithia Ngai kuyuria riu Ngai weko ni kiru gwathio niki baba witu riu mami witu ciuria cia muthemba ucio kaingi na kaingi ri riria gikugioka ona wi muhonoku hari aria honoku kana bitikio ria mundu ari thiini wake undu wa mbere ukoragwo uri ihinda ria kurania kai Ngai atarari ho kai ruo ruu ri kai Ngai atanamenya cucu ni arakwite nigetha guka kwi ihinda riri ni hakoragwo na undu ucio tondu turi andu no riria wacoka waikara thi warikiria ri ugakorwo riu ni ukuhota gwitikira ati urari wendi wa Ngai ugo kwiyuria ciuria icio ti uri kwiyuria ciuria ndungihota kwigiririria tondu wi mundu na ni njua ni kuri kwamba gukararia kurega kuthagathi uginya witikirite process yo ni njua ni koragwo i ndaihu no tutingeta kumitaria ni undu wa mathaa ningwenda ndirigwita ringi muthenya ungitwaririo maundu maya tondu ma ni maundu maratuhutia na njira itiganite niguo na ndakena muno Lea ni undu wa gwitikira guka na wacoka ndukarigwo ni kungeithiria Mr. Gishia my friend na ungeithirie Mr. Kifuna nigumageithia ni Kifuna kana ni Kifuna ni Kifuna wa Turito Gardens Kifuna na mutumia yake na wona wakiri Kagucia ura wakuria Nyeri pia yesalimia sana Kagucia no nginya ndimugeithie tondu ni mutongoria njamba muno ni ndimuwi thank you muno thank you gwihoka ni wake na mwirori wa Inooro TV hara hothe uri tukwaragiria uhoro cio wa thabari yo ya macakaya kironda kigitigagwo mundu akwirwo na ngwihoka ni wathoma maundu maingi muno wathi macakaya wathi handu reke andu acio meyaria rio tiga kumaugira waheo kanya waria tondu ringiona teithio tuthie tukaheo kanya ga kwaria tiga gukorwo wi insensitive tiga kwaria ciugo cingituma andu acio mone ni tukwirirwo no yes ni tungienda utumirire no handu utumiriria watu tiga na kironda kingi giguikara muno kingikahona so njorogo wa githiji ni gucokerera mohoro maitu na njira nguhi reke Kamau wa Kang'ethe atugire uhoro thengiu muno twi tabarira-ini ya Kimuri mothe ni twacira cia Nyandarua rucio tukagwa Kirinyaga Tamba ndacenjia ndiguthie bypass ndathikia Burudi kabisa asante thank you very much